nĩngwenda kũmũririkania kaũndũ kangĩ atumia aitũ globally na thuri no tondũ na nyumuigwe message ino ati only 20% of women makoragwo na migunda ni gĩcunjĩ kĩnini gĩcunjĩ gĩa thĩ wa 20 harĩ 100 nĩo mena migunda. Ũguo nĩ kuonania atumia nĩ ahinyĩrĩrie mũno mwena wĩgiĩ migunda matirĩ na migunda no gĩcompare na ratio yao population ya atumia global ni nene mũno, it is more than 50%. Nĩ tugakiuga atiriri in the spirit of the constitution ũguo kũringana katiba itũ rauga atiriri to embrace to that gender rule ũguo to embrace to that gender rule kũringana katiba itũ ya Kenya ri at this particular time. Let us also try to embrace uria atumia ona mangĩona kanya muthuri we wĩ hau kamũgũnda kau wĩnako gaĩra mwarĩguo tondũ nĩ ũrathiĩ ũkagĩa ciana ciaku ikaneneha ũgetwo cũcũ ndũkae gũkorwo nyuetwo cũcũ na nĩ ũikaraga nyũmba ya gũkombora.